Aruti wĩra makiria ma 1,400 arĩa makoretwo makihũra njeki rũhonge rwa ũrigitani matũra-inĩ matiganĩte kaunti ya Nyandarua nĩyo CHP nĩ marugũrĩtie CBO yao njerũ nĩguo mahote kũrĩmĩra ũrũmwe o hamwe na gwĩkũria. Ndĩrenda gũtigĩrĩra atĩ level 1 yatigarĩirwo CHP akwa a Nyandarua County matuĩke kĩrorerwa. Objective ya mbere ndaigua nĩ ũrũmwe wanyu tondũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Naguo na ngwenda mũthiĩ na mbere na ũrũmwe ũcio na kũnyitana ũguo ndio mũtiane nguvu. Akiaria hĩndĩ ya ũrugũri ũyũ gavana wa kaunti ya Nyandarua Kĩarĩ Badilisha nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩa gĩkundi gĩkĩ na igũrũ rĩa ũguo aramahũra njeki ya mũigana wa ciringi milioni 3 nĩguo mahote gwĩkũria na gũtherema. Mĩario ya Badilisha nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ MCAs Isaac Kũng'ũ wa wadi ya Wanjohi na Mũrunawe kuma wadi ya Shamata Ruben Gĩtaũ. Mheshimiwa Governor, thank you very much. Tondu wakorwo hari undu weka giko gĩa bata. Wa mbere gwĩtĩkĩria andũ aya meyuge ina CBO handũ mangĩhota gũkinyĩrwo atĩ ona mũndũ angĩenda kũmarĩria nĩ ekũhota kũmona kana tiguo. Nĩ tũrĩhoyaga tenders kuma gwĩ county government na contracts nĩgetha ithuĩ twĩ CBO itũ tũhote gũteithĩka. Badilisha orĩtie aruti wĩra angĩ Nyandarua o hamwe na ikari kũmba ikundi ta ici nĩguo magunĩke na ũteithio kuma kũrĩ thirikari yake. Objective ya mbere ndaigua nĩ ũrũmwe wanyu tondũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Naguo na ngwenda mũthiĩ na mbere na ũrũmwe ũcio na kũnyitana ũguo ndio mũtiane nguvu. Nĩ kũritũ mũno tondũ nĩ mũĩ nginya counties nĩ tũtinĩtio mbeca, but that notwithstanding tutatafuta kila hali na mali tuone ũrĩa tũgwĩka, especially tũkũrora tũgwĩka budget ĩno tũrathiĩ tũtigĩre maũndũ macio nĩ moka wega. Kũrũmĩrĩra ũteithio ũyũ aruti wĩra a CHP meranĩire gwĩkũria na kwanjĩrĩria tabarĩra itiganĩte nĩguo kũhũra njeki mũcara mũnini ũrĩa makoretwo makĩamũkĩra kuma kũrĩ ngwatanĩro ya thirikari ya county o hamwe na ya bũrũri. With the 1,413 CHPs, we have a leadership structure where we have 41 community health assistants who are taking charge of the CHPs, and we are on day-to-day engagement with them to see how well we can deliver this, and they've been very productive and we are working very well with them. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango.